kia rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete ceceni ya Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ na twacemania thĩinĩ wa gĩikaro na athuri ndakũrĩ tũrĩcemanagia haha tũkĩaria tũkĩrunga tũgĩberegenya tũgĩthuthuria tũkĩanjĩra ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna nĩ twakũhendete starĩ cia mũhuhũto ĩrĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde na tondũ gathutha gatũkĩrĩirie mũgendi nĩ twacemania ngetha tũkorwo tũkĩaria na tũkĩrunga ndeto ici gĩtũmi nĩ tũragĩire na kĩrĩko na nĩ tũragĩire na thingira ũrĩa tũthingira wa mũthamaki ũrĩ naniĩ njĩtagwo ngĩtĩka mũthamaki Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya mwenda na marika merĩ mokũri wa thĩ niĩ ndĩ Maino ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ Gĩthũmba na Gĩkũyũ-inĩ tene Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro Ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ mĩthendo na kana mĩthendo ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke nyonete mbũthũ ngona njegere na ndĩ mũigua na ambũi a mbarĩ ya Gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda kwaria mĩario mĩingĩ gĩtũmi ndĩ na wanyua akwa athuri tũtĩaine na athuri mandutĩte kũnene na nĩkĩo nĩ twagĩcemania nao kana tũkorwo tũgĩcira ndeto igĩrĩ ona kana ithatũ tondũ ndeto njega nĩ ĩrĩa njĩrane na tũkwambĩrĩria na gĩbarĩ gĩakwa kĩa mwena wa ũrĩo ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmĩ kuma kũrĩa Gĩitwa na mũthuri wĩ thayũ tũtiĩrĩgaine thayũ mũno nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgũikia maya na tondũ nĩ wakinya rĩ ndũgĩtambũrũkie tũcoke twarũke ndereti mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri nĩ ngatho ngacokeria ngatho mwene Nyaga nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ tũikarĩre njũng'wa ici tũterete merĩ tugaga gere ĩno na niĩ ĩno tũthiĩ tũkohe nyũkwa nguo tũgagĩaka nyũmba niĩ njĩtagwo Mũrugu wa Kĩmari Mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmĩ kuma Metumi Ndigi Magũrũ Maina mũciare nĩ Mwangi niĩ ndĩ mũigua na mbui ya mbarĩ ya Mbu akuma kũrĩa Gaturi Gĩitwa Mũrang'a ngagĩcoka ngoka Gĩcuka nĩ ũhoro wa gũcaria wariĩ na gũcaria mũgunyio na gakiuga o hĩndĩ ciothe nĩ njugaga nĩ thayũ nĩ thayũ ũhoro ũcio nĩ mwega tũcoke tũgarũrũke kĩbarĩ gĩakwa kĩa mwena wa ũmotho na hena wanyua nake mũthuri mũrata wakwa mũno wa kuma kũrĩa Gwaitũ mwena wa Gatũndũ na nĩ mũngeci wĩ thayũ nĩ thayũ nĩ ndakena mũno wanyua nĩ ũndũ wa gũkuona gũgĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri na ithuĩ nĩ tuoka gũikarĩra njũng'wa ici niĩ hakwa njĩtagwo Ngũgĩ Kenyatta wa Kĩbũnyi ndĩ mũngeci wa mbarĩ ya Nduati rika njiarĩtwo nĩ Mwangi ũguo nĩ kuga ndĩ wa Maina gwitũ kwega nĩ kũrĩa Gatũndũ handũ hetagwo Kagumo-inĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Carĩ mageithĩke o harĩa marĩ tũgathiĩ gwetha wariĩ nĩ tũkiumagarĩte na twagĩtĩka twetĩka twagĩũka gũgĩikarĩra njũng'wa ici nĩgetha tũrunge merĩ nĩgetha tuone kana rũrĩrĩ nĩ rũgũtuĩka rwa gũteithĩka na nĩ thayũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũngĩenda kũnjarĩria kũgerera WhatsApp ũmũthĩ tũkũhũthĩra WhatsApp yakwa kĩũmbe na WhatsApp yakwa nĩ 0777 145 161 0777 145 161 iyo nĩ WhatsApp yakwa kĩũmbe na ona WhatsApp ya studio ona ndĩramenyetia haha hekoragwo 0700 456 456 nĩgetha ũnjũrie kĩũria gĩaku o tũgĩthiaga na mbere na kwaria na kũrunga o ũndũ ũmwe na gũcira na maũndũ mangĩ matiganĩte mũthuri ti Mũithe Kahuno no nyende kũmenya irua nĩrĩo igongona rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa mũciĩ kana nĩ kũrĩ igongona rĩngĩ hihi inene gũkĩra irua kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega njuge atĩrĩrĩ igongona rĩa irua rĩ nĩ rĩa kĩgira rĩ tondũ nĩ igongona rĩrĩa rĩakũngũyagĩrwo mũno Gĩkũyũ-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩtitigĩtwo na thutha tondũ kĩmera gĩkĩ tũrĩ
nĩ taho Mũgĩkũyũ aruithagiria matukũ mana harĩa kabere tũtanate irua, tondũ Mũgĩkũyũ aruithagia hĩndĩ ya mũgetho. Hĩndĩ ya mũgetho wa mwere nĩrĩo aruithagia, na taha ũguo nĩ twarĩkia mũgaa ũrĩa mũnene kana mũgetho mweri wa February. Irua nĩ igongona rĩa mwanya Gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ ahonoke. Kĩhĩĩ kĩhonokaga kĩarua, gĩtihonokaga atĩ ndĩ mũhonoku, no rĩrĩa kĩarĩkia kũrua hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kĩhonokaga. Tondũ ririkane kĩhĩĩ gĩatũra kĩrumagwo kĩnyũrũragio, na gũkoragwo na nginya thimo nyingĩ mũno ciraria ũhoro wa kĩhĩĩ, mũici na kĩhĩĩ akenaga kĩarua, kĩhĩĩ ona kĩngĩrĩa thani 6 gĩtihũnaga, kĩhĩĩ kĩngĩhũrana na ngari kĩmĩraga ndahoya ũrekeri nĩ sorry. Kĩhĩĩ gĩgĩthiĩ gĩkĩragwo maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ maya ũririkane maya kĩhĩĩ kĩragererio ũhei-inĩ wakĩo matinũkaga o mũthenya ũmwe ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa kĩhĩĩ gĩthiaga gĩkarathimwo nĩ ithe na nyina, ithe akoya rũhĩa rwa njohi agakunda agagĩtihĩra, akĩra mũriũ, nĩ rũrĩmĩ rwakwa ndohora, nĩ rũrĩmĩ rwakwa ndakundũra, ndirĩ na ũru, thiĩ ũkomere kahiũ. Tondũ kĩhĩĩ kĩrumagwo gĩgeciria atĩrĩrĩ nĩ kũnyararwo gĩkoragwo kĩnyarairwo. Ũririkane kĩhĩĩ ona gwa gũkoma gĩtiarĩ, andũ arĩa marũmagĩrĩra kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ kano, ũririkane mwana witũ no mũhaka angĩacukire ihu-inĩ, kuma atua iria rĩa nyondo ya nyina no mũhaka acokio ihu-inĩ, na kumanagia na hau rĩ, tondũ mwana ũyũ rĩu nĩeherera, nĩatigithũkanio na nyina, atĩ angĩthiĩ handũ anyitwo nĩ thahu ndũgũkora nyina rĩ, nake nyina angĩthiĩ handũ agwatwo nĩ thahu ndũgũkora mwana rĩ, na ithe taguo rĩ, rĩu mwana ũyũ ona ndarĩkomaga ũrĩrĩ wa nyina, tondũ ririkane ũtacoketio ihu-inĩ mwatũraga mũraraga na nyũkwa. Ona ũngĩneneha, ona mwana nĩanenehaga agathiaga kunwo thimo, kerwo gĩkĩ nĩ kĩnenehire mũno, tondũ nuona ũtacoketio ihu-inĩ rĩ, ti gũkiuga we na nyũkwa mũrĩa kĩga kĩmwe, mwana ta nĩwe wĩ kĩga kĩmwe kĩa nyũkwa. Ũguo magongona maku mothe mekagwo ũrĩ hau. Nĩkĩo kunwo thimo, tondũ rĩrĩ githĩ ndĩ kũrĩ magongona meheragĩrio mwana, tondũ kwĩragwo ritho nĩ itoi, nĩrĩgũkĩona ũcũrũ nginya wĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Ũguo rĩ, no nyende kũgweta atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa hihi twehereirie igongona rĩa gũcokio ihu-inĩ rĩ, nĩ twatuirwo kĩndũ hatarĩ, tondũ ndũngĩtuĩka wa thoguo. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo iguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, akĩgoca nyina, no kaigua andũ aingĩ mũno maretanio na manyina mao. Ona ũgekora hiũ ũrenda gwĩka ta nyũkwa, ũkona mũndũ nĩ kuuga kĩrumo kerwo atĩrĩrĩ, wĩ ũhana o ta nyũkwa, na kaĩ nĩguo ona ũtakĩrĩ mũcokie ihu-inĩ. Tondũ Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ, ũtagĩkorwo ũrĩ wa Mũgĩkũyũ mwahwo kabi, ndũngĩrua, tondũ irua rĩaku rĩtingĩkorwo rĩkinyanĩrĩte, tondũ mũndũ ũtacoketio ihu-inĩ rĩ, ndangĩakĩra igongona Gĩkũyũ-inĩ, ndangĩathikire ithe. Ũririkane mũthuri athikagwo nĩ ihĩĩ ciake. Irigithathi rĩ harĩa kĩongo-inĩ, matiema namo magathiĩ hau kĩandanda haha cianda-inĩ kana makano, aruna nao magaikaikũrũka nacio ihinganda kũrĩa kĩanda. Mũndũ ũtacoketio ihu-inĩ ndangĩahutirie ithe, na kwaga gũthika thoguo nĩ kuuga atĩa, ndũnagaĩrwo igai rĩa mũciĩ ũcio, tondũ ririkana athuri a tene megayaga magĩkua, na ũkarathimwo na thoguo agacaria kĩrĩa, agacaria kaihũri kana kũiga, agekĩrwo mũgĩmbĩ thĩinĩ na maĩ, na agagwĩta na agagĩkwĩra ng'ania wekire, na ndakũrathima nĩ ũrĩa wana nduga.
rehe moko agakunda mugimbi uria agutwira ndakurathima ugatuika agui ugatuika muthuri mukuru uture wathikagirwo ni ciana ciaku atumia makuiguage ukarathimwo ati ona uri matura nguru ri ugakoragwo ati uhana uria uhanaga wi mwanake kiuria giaku ni kana igongona ria irua ni inene igongona ria irua ni inene tondu ona uria riraharirio no rikane ona irua riambiriirie na mutimia aciara kana kana thiku mugwanja ati mutimia ni akunyita kamuherethi gaka kahi agagaitiriria iria akaregeria haria girima-ini nigetha kahi karia gagikinya matuku mako maria gatuika kihikira tuga ati gigutua mata gigatua makamburu ri gitiakorwo na mbara nyingi githie kurua tondu nyina ni akire atia ni arutire wira wa mbere wa kugeria kuwa ikuwa hara kamuberethi-ini wira ucio wari wa mutumia ni kuhariria gigacoka maundu maria kirikaga ri mohiri nginya gikirithia ri na gigika mitugo ria kireka ri giakoragwo o gikiharirio irua ona gikiragwo ati mundu murume ndariraga ona kingithi handu githecwo ni muigu atia kiragwo wiki atia uyumirie mundu ndekaga atia ndariraga uguo irua ritiakiri na itheru na tondu giki ni kimera kia irua ri irua ni inene u atiriri thai ici twina uhoro wa kuhariria muciari wa muthuri na mutimia kumera maundu maria mabatie gwika kana maundu maria mabatie kuhinga nigetha matikaniye gwikia mwana ogwati-ini ta muhingo wa muciari uratwara mwana irua-ini kana mama agikorwo niwe uratwara mwana tondu ringi no otigirio murigo uria mama na mutumia wake mamenye mena wira uriku mena wira munene mutiri ni mundu tari na mukana tindaga ari muthuri ndagikorwo ati ni mundu munene yukirite urugite uyu ngina na miaka mingi no akorwo tari na mukana akorwo atuite matathegi reke tuge atiriri no akorwo ndangikorwo atuite matathegi tondu gutua matathegi ri tigukiga we na nyumba yaku ina oriri na thegi koguo mata tuaga oha thegi ni koguo mundu ucio nagikorwo ekite atia ndagikorwo na muka na riu andu aria othe makiri thiini wa kiganda ri kana mathirukirie irua ri othe makorwo maigitwo muhingo-ini meragwo maikare ta mundu muhakure akorwo ni atonyi akorwo ni munyiti wa murungu uria oyaga njohi thiini wa kiganda othe makorwo ni mehatite mundu uria ukoragwo ahingurirwo gatirisha no munagatho tondu mwaka ciare ciana ici urimu thiku ya mbere ya gatatu ya gatano na ya mugwanja no uririkane thiku cia kiganda cia thira ri aciari mahingurwo to makuhingurwo muthenya wa kenda ri tondu kenda ni kuga mwana ni aciarwo ri munagatho kana muruithiria wa muci kumanagia na hu nake ni ahingwo thiku 30 iria mundu ahingagwo mwana arikia guciarwo ri thiku ya gatano agikorwo ni kahi gaciaritwo kwi mburi ya ngoi ithinjagwo mburi iyo yathinjwo ri muthuri wothe wititwo ni muthuri uyu athinja mburi ino igongona ritwo ni mburi ya mwanya ri anina thiku 30 atari athi igongona na mutumia mbere kana thutha haya thiku ya gatano mwana kuma mwana aciarwo ri mburi ni guthinjwo agikorwo ni kairitu karaciarirwo ri ni thiku ya kana kuma hau ri thiku 30 cithire nigetha muthuri uria mwene mwana uyu ri athi atinie miruru ya muka ahingurire athuri aria mari igongona ririku ria mburi ya ngoi ngwamba gutirira hau kona kiria ni tuguka ni gukuria atiriri kana mburi iyo niri maringa o tugithiaga na mbere reke tuhugukire mugeci uyu witu wi na wewe ugora ndikwenda gukuria kiuria ndendo tigakirithie maundu macio mothe waigua magwetwo tondu mugambo ndukiiragwo na mugambo ndugwikagwo na wathingira ndukararagio nyumba na gutire thingiro cingaga ta uria ungi ni ngwenda nawe wandu othamake mitambo-ini ni thayo muthuri ucio ni aria ndeto cia goro muno na cia bata kiuria kiria kumuritie ni kana irua ni igongona inene kana ni kwari igongona rinene gukira ria irua magongona twambirire ati magongona mothe ma Mugikuyu mothe me bata koguo ni twagirwo ni kumahe uritu wamo kuringana na igongona ririko uguo ti kuga ati
igongona rĩa Irua ti rĩnene tondũ nĩrĩo rĩkuaga matukũ maingĩ mũno na rĩkoragwo rĩharĩrĩirio ta mwaka mũgima tondũ rĩrĩa ihĩ kana irui iria iraruĩte mwaka mũthiru ciarĩkia kũinũka rĩ irua rĩrĩ rĩngĩ rĩambagĩrĩrio hau ona rĩambagĩrĩria mũthenya ũrĩa ũikagio ndorothi nĩgetha kũgĩe mararanja tondũ ihĩ iria ikarua mwaka ũyũ ũngĩ rĩ nĩcio ciamũkagĩra ndorothi ĩrĩa yagararagio mũgumo ndorothi ĩyo rĩ nĩ ya kũharĩria kĩhĩ kĩrĩa gĩtekũrua mwaka ũyũ nĩgetha gĩkarua mwaka ũcio ũngĩ koguo kumanagia na hau na nĩkĩarĩkia kuona arunake ũrĩa marua kana mũkũrũ wake ũrĩa arua rĩ nake agĩaga na kwĩrirĩria tondũ nĩ arĩ mĩhingo mĩingĩ ya kũmũgiria gwĩka ũrĩa mũkũrũ wake gũkorwo agĩka ngerekano ũyũ warĩkia kũrua nĩ arĩ heo mathaga nĩ ithe koguo ũyũ mũnini akerirĩria mathaga ta macio mathaga macio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio kũmakua thutha wa kũruta mbũri iria ciagĩrĩire cia magongona na kĩhĩ gĩkĩ gĩtarĩ gĩkĩ kĩetereire kũrua mwaka ũroka rĩ no kĩrona ndeto ĩrĩkũ ndeto ĩno koguo nakĩo nĩ kĩrerirĩria rũciũ rũngĩ rĩ gĩgakua kĩ mathaga maya koguo ũhoro wa Irua nĩ mũharĩrie mwaka no kana twarie ũhoro wa mwaka mũgima koguo na magongona maya mangĩ twĩ namo ma mũciĩ wa Mũgĩkũyũ ũmenye o gatagatĩ-inĩ kũu no kũrĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani no kũrĩ ũkuo nĩ athoni kwĩna magongona mũthuri no arĩruta magongona make ma mũciĩ no ecirie gũtheria mũciĩ wake no ecirie gwĩka maũndũ matiganĩte magongona macio mothe magĩkagwo rĩ Irua no rĩrathiĩ na mbere nĩ torĩa inyuĩ mũkoragwo thĩinĩ wa ihengere-inĩ ici cia ũheani wa ũhoro mũkĩambĩrĩria kũheana ũhoro he ũndũ na haha thutha he karwĩmbo kainagwo kainagwo nĩgetha wanjĩrĩrie kũruta wĩra koguo maũndũ maya mothe magĩkwo hena karwĩmbo ka Irua ge thutha wa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ koguo niĩ no njugire Irua nĩguo ũhoro ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta wa Irua nĩ atĩ Irua nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩkĩo gĩtuaga mũndũ ũguo ti kuga atĩ kĩhĩ ti mũndũ no gĩtirĩ kĩretĩkĩrĩka na kĩhĩ nĩ kĩheagwo ngerenwa nene mũrui nĩ aheagwo ngerenwa nene mũno arĩkia kũrua tondũ ihĩ cia Gĩkũyũ na ndĩraria ũhoro wa ihĩ ona gũtuĩka Irua gũtirĩ kũndũ rĩtarĩ mĩena yerĩ na nguo ũguo itarĩ na guoya tondũ ũguo nĩguo kwarĩ na tũtirĩheanaga kĩrĩra tũkaheana nuthu no rĩu tondũ kwĩrĩ handũ tũkinyĩte tũkerwo handũ haha nĩ hekwamba kũrũgama rĩ na niĩ ngahahe itĩo koguo ndigũthiĩ mũkĩra ũrĩkũ ũcio ũngĩ no Irua rĩarĩ rĩa bata ũũ atĩ andũ nĩ maheagwo kĩrĩra thutha wa Irua rĩu angĩkorwo gĩtagwo kĩrĩra kĩa ũmũ nĩ harĩ kĩrĩra kĩa ũmũ na kĩrĩra kĩu rĩ kĩheanagwo nĩ andũ megwĩtwo atonyi thĩinĩ wa kĩganda kana thĩinĩ kwa Mũnagatho kũrĩa maruĩra tondũ ciana ihithagio kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũnagatho Mũnagatho agetha atonyi arĩa megũtonya kĩrĩra gĩkĩ kũu nĩkuo kĩrĩra kĩa ũmũ kĩheanagĩrwo kwĩ maũndũ mũndũ agiragio ũkũrĩkia kũrua na kwĩ maũndũ wĩragwo rĩu kumanagia na haha ũmenye we nĩ watuĩka ũmwe wa rũrĩrĩ ũrĩa tũgũkorwo twĩhokeire maũndũ maingĩ mũno tondũ thoguo nĩ akũrire kana thoguo ndakĩrĩ na hinya we nĩwe wa mũtunya kĩ mbũĩ ĩtunyagwo mbũĩ nĩ gwĩka nĩ gũciara nĩ agĩgũciarire koguo nĩ agũtunya mbũĩ ona itimũ thoguo nĩ agarũrĩra nĩgetha we ũthiĩ na itimũ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mwenjerere na nĩgetha ũhote kũhũrana na thũ njamba citũ cia anake kana ihĩĩ citũ ciarĩkia kũrua
cikinyukithagio ikinya ria kumahe uhoro wa uigirereki wa kurangira ruriri urangiri wa ruriri na niho hoigagwo ngemi ya ucamba ti kuga ati andu anja matiri ucamba hihi ni mari no matire maheo uigirereki wa kurangira ruriri na to kurangira ruriri kuma hari thu ni kurangira ruriri kumania na mitugo iria irekeka thiini wa bururi wa Gikuyu na kuma hari thu o yothe ngikorwo ikienda kuingira thiini wa bururi wa Gikuyu riu muthe tungicuthiriria umuthi njamba citu ciaita anake nio makomaga mitaro handu ha marangire ruriri handu ha mone ati murikawe uria mararuire nake ni aingirwo ni roho muru wa guthukia ciana cia airetu aria maciaranirwo nao aria mararuite nao amagirirwo ni kuoya jukumu ya kugiria mundu ucio gwika mitugo iriku iyo tondu ucio niguo uigirereki wa njamba cia Gikuyu koguo ngicokia itekuraihia ni kuga ati irua ni kindu kia goro muno ni kindu kia bata muno thiini wa Gikuyu na tondu turi hori niguo turunge handu hakoretwo hena thina munene muno ruga wanywa ati irua ria twikire ni ria rume aca irua ni ria thuri na atumia gitumi ni tondu mwana ti wa mundu umwe uguo ni kuga kuria kuraruirwo kwa munagatho kana kuria marathie itiri ni kwa munagatho tondu megukiruira rui kana meguthie rui nigetha magithie haria mekuruira niria itiri magetha mathitiri haria itiri nigetha maricoka mathie kiganda kwa munagatho kuu kiganda-ini kwina atumia anyina na atumia aria angi othe metitwo ni munagatho athuri aria metitwo maria tonyi koguo irua ni ria andu anja na ria andu na arume uguo ni kuga munagatho na mutumia wake hau agikorwo ni wetongu no witirwe wi mutonyi kuu muguthie na mutumia waku nigetha mukorwo mukirangira ciana icio kinya muthenya wa riria makainuka muthenya wa riinuka koguo irua rimenyererwo muno na wakeri irua ihe ikirua ciiroragirwo ni andu othe uguo gikirua kirumite thano uguo thano ukurumatia uguo na ikaragara igatemano temena nyukwa ya kururia baki ti ya nyukwa ni ya kururia baki we orate mari ureciria nie ni ngugwitigira nduteme no teme ya kururia baki baki ona ikiruragio no iruragio niki Kenya kia baki ri gikoragwo na ki thiini baki maguta gikora maguta mao wala ugikirite aca niki gikoragwo thiini hau thiini wa Kenya kia baki utiguriga ni Kenya muthemba uriku niki ago ungithie kuhoya mundu magutari mukani maguta onanagia kinandu oigaga atia roria kinandu-ini ni kinandu-ini gikoragwo na kagutue ikoragwo na kagutue niko gwethaga unje kagutue karia gatahakagwo mugeni ona Kenya kia baki ungienda gwikira kagutue ni ugwike nigetha baki ino ikarage gikagatia kiruragio koguo gwaragia uhoro wa mucii kuria mararuira atumia na arume ni magirire koguo kihi giki gikarumia thano gikoiga tema no teme yaku ya kururia baki koguo kiu uranda kundutari ruta nigetha uthondeke kagutue gaku ga kururia baki ni thayu na tuthara bagucoka kwi muithe Kahuno ni ngwenda kuga ati ni tuthiite na mbere wega ni ndirona ndumiriri nyingi muno cia andu magithii na mbere kunjira thime mitambo-ini na nderwo ndimugeithie ni Kagai Mugaciko ario kuria Ruraya twageitheka ni mwamukira ngethi cia muciri ngoge mwithaga kuma South Africa aranjire mitambo-ini na mundu gwitwo muregi wa werwe kuria mwena wa Seattle ona aranjire mitambo-ini na he mundu witagwo murarithe wa Nyaguthie na kegaki nie ni memory njega muno ni hotaga guthoma maritwa maingi na makaingira thiini wa hakiri ciakwa na Lucy producer witu nyaranjira nyageria guthii na mbere guceka mitambo
tondu kuratuika kwina gathina hanini no gucoka gukiagire na ngendo mugari wa kuria mwimuto kabete ona yo ndumiriri yaku ni ndamiona na ni ngatho tukama guikiria hanini tondu ona bathio nayo wa magutano wa ba guikirio ona ga ukurithikania ati tabarire ino ni rugamirirwo wega muno ni kambuni ya Wega TV gituge kia ruriri kuria ukicemania na tabarira mwaki na gukore turi njamba na njamba gutuikaga ni ithaga ria rika na gutwika ati njamba tigo ciaragwo njamba ni gutuagwo gukore kuri njamba ithia migunda-ini igakua homa igakua icembe igakua reki na igakua hurubaru nigetha atigire ni akuonia murimire mwega na ni akuonia uria gukurimwo na magetha maria ukuona nigetha magetha-ini maku wone umithio. Etagwo Mwai Anthony the farm guy ukicemania nake guku tu thiini wa Wega TV nyundu wa urimi mukaru odumwe ni kuri andu meciria ati ni mekwenda guthie Jamaica nigetha maige Wolang I monkey business ne hari class ukoragwo guku wetagwo Ibra na ni akuri hagira tabarira ya nyimbo icio ciarege citagwo Wega Fights odumwe ni kuri kururumura witikio na father wetagwo Joseph Valencia niwe gonyitanagira nake muthenya wa Sunday odumwe ni kuri tabarira ingita Drumeni haro-ini itongoretio ni Kamau wa Githinji na tabarira ingi nyingi cithiana na mbere nginya cia ugima mwega wa mwiri uhoro wingi irima uhoro wa mohoro metagwo fefere mangi metagwo kandudu mangi metagwo cia semania utiri kundu semania na tabarira njego otiga guku kwa Wega TV na utiri andu ngiona thingira wa muthamaki otiga thiini wa session ya Wega TV gituge kia ruriri tondu tukiria hanini tukunde mai tondu muthi gathufu gwatuika ni gacura oguo tukunde mai tugicoka thufu ukorwo watwekurwo tuthina mbere kwaria ndeto ici na ingi nyingi. Urerorera Wega TV gitugi kia ruriri. Tĩri ndũteaga nĩ kuongerera ongagĩrĩra value na nĩkĩo Ukwasi Investment Limited